onakorwo magĩrĩirwo gũkorwo magĩkenerera ikinya rĩrĩa rĩoetwo nĩ rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ gũkorwo na makĩria ya macira 200 ma ciana marĩa matarĩ maratuithanio gũtigĩte aikari a Kibwezi na Nzaui na kĩeha kĩnene. Ulielezwa jaji tayari kuna wengine wanamungo. Igoti rĩa Makindu nĩrĩo rĩna macira marĩa maingĩ ma ciana iria cinyitĩtwo kĩa hinya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rwa magoti kuongerera acirithania 3 kũhĩka kũnina macira macio makĩria ya 200. Tuungane pamoja na kila department ifanye kazi yake, kila agency ifanye kazi yake. Kama wewe ni mchunguzi, chunguza kesi kwa haki, si ndio? Na wewe kama ni mzazi usifiche ushahidi, kwa sababu hausaidii hata huyo mtoto. Mũcirithania Hedwig Ogundi augĩte riboti iria cirahũrwo ciĩgiĩ ciana kũnyitwo kĩa hinya nĩ cia kũmakania, tondũ ciana 3 nĩ ciranyitwo kĩa hinya o kiumia thĩinĩ wa gĩcigo kĩu, na kũria maabitha a thirikari kuoya makinya marumu ma watho. Na kesi zenye ziko hapa venye mmeambiwa na msimamizi wa koti hii ni kesi mingi, which means in almost 3 days or 2 days a child is defiled. Why? Tujiulize hiyo maswali. The DPP, Mr. Nudin Haji, has sent 2 of our colleagues to come and assist in this matter. Kũrerĩkana maabitha a thirikari matongoretio nĩ macibũ nĩo maroya makinya ma gũtuithania macira macio mategũbuata watho, ũndũ ũrĩa thirikari kũgerera commissioner wa kaunti ĩyo ya Makueni augĩte nĩ mekuoerwo makinya marumu ma watho. Na mimi nataka niseme kwa ilani na kwa onyo kali ya kuwa yeyote ataconceal cases ya rape, defilement na hata gender-based violence, tutapambana na nyinyi. Now, from now hence, Bana County Commander, mzazi ambaye atatuletea mwezi ambaye iko ni mwezi kadhaa, weke ndani. That should be the first culprit. Kwa nini ulikuwa unaficha mtoto hii muda yote? Vita hivi vya kuweza kuwakinga watoto wetu tutapigana mpaka tuhakikishe ya kwamba jambo hili limemalizika Makueni. Na kama vijana wameshindwa ama wazee wameshindwa na kujua kutongoza wanawake wa rika yao, wanachukua watoto, basi tutawaekea semina. Tuwafundishe jinsi ya kutongoza mwanamke, uachane na watoto wetu. Mwena wa wabici ya thitango cia mũingĩ ugĩte nĩ mongereire maabitha erĩ gũtigĩrĩra macira macio nĩ matuithanio. Koti kuna ingine juu na kuna hizi zingine. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.